anake nitimera atiriri magatinde makinja mamu tuhoere nyone mutumia ngamera atumia ni ombe guku tie wetera Ngai aguteithie guikia mbuthi hau ni haku wala kuja ni kwe mundu biro papa sire akahia ni kuri andu Ngai ombire ni undu wa muthenya wa uru makahia mengu cia gucina ari ake ni Ngai na riu we na riu aikorwo niguo makiombirwo ni tukiagirwo kuma ati Jehova ni ombire kindu giothe ni undu wa gitumi giakio ini wata ari aganu akimomba ni undu wa muthenya uria wa uru amombire ni undu wa muthenya wa uru waganu ni Thimo 16 verse 4 ona wagati acio amombire ona wageria kuhunjiria mundu ndangigua tondu ombitwo ni undu wa muthenya wa uru tariu we Ngai ni owe ugathi kwa Ngai kana kwa ugathi gwake kana kwa ngoma Ngai ni owe niki gigatuma mundu athie kwa Ngai ni mawega ĩ ciĩko ciake kana ni kuhonoka ciĩko ri ti kuhonoka kuhonoka gutie mundu utari muhonoku ona murebi uraima kirabu ni muhonoku ciĩko ciaku nicio igatuma uheo muoyo na ti kuhonoka ona there is a difference between kuona na kuheo ana ingi moiga ati ni uheaga Ngai ngona muoyo hebu angikorwo wina mwana waku athome twitwo na igo twitwo na igo tugatakiigirirwo ndigiri riu tugathi gwika atia wo guthiete gwika atia kuona akiheo ndigiri no ndukainũka nayo ni mwana uguthiete kuona riu ri hena tofauti ya kuona mwana kuheo muoyo tukaheo muoyo ti kuhonoka ni ciĩko kuhonoka andu othe no moige ni ahonoku no ciĩko cia mundu nicio ikamutetera na tariu andu ni mahuthiire kuga ndiracokeria Ngai ngatho oritwa riakwa ni riandike ibuku-ini ria muoyo kwandikwo ibuku-ini ria muoyo ti undu munene o maritwa maturamapia kundu ma kiriniki nginya make riu ona ungiandikwo kiriniki tariu haha ituhe kiriniki itagwo gwa Cibu no coke urege kurumira kiriniki iyo werwo ri ni mukahandana na ndagitari riu uri kuhonoka ni urimire